There's a swimming pool. Look at this. Tarora rĩu kũrĩa kubaia rĩ. Eh? You want to go swim? Kubai harĩa hena swimming. Na rĩu mũndũ kũrĩa aragera atĩa na hatirĩ bara? Nĩ ngũkuonia. Ũru waku kubai ona ndũrahora na ndĩrakwĩra kwĩna nginya disco. Atĩ? Ih? Mena curio shop. Harĩa kĩanda. Gũkũ nĩkuo ũkaga? Of course. We no ũkĩnjĩre. Niĩ ndamba gũthiĩ. Atĩ ngũige. Gwitũ akĩrĩ o haha. My sister nĩoka nĩ ndamba gũthiĩ. O ũrona hiki athagoka njikuga nĩ anyu. Nĩkĩ kubai ũrarora andũ ũguo? No ndĩmũririkane. Ũcio nĩ president wa Gabon. Atĩ mũrie atĩa? Atĩ mũrie atĩa? Kana nĩ matĩ ũyũ. Na niĩ njetagwo Kubai. Kubai wĩ ndoro ya biũ. Atĩ irio nĩ ikũhora. Tũthiĩi. Ĩ mũrathakarĩrwo nĩ gũkũ ĩ. Aya, eh. Kubai atĩ ũrenda kũmoria atĩa? Kana nĩ matĩ ũyũ. Do you know me? Hi girls. Enjoy. Do you know him? Do you know me? No. It's Kufai. I'm Kubai. Kufai of Kameme. Jesus Christ. Kufai of Kameme. Kufai of Kameme. Kufai. Aca nĩ matĩ nĩ ũndũ itarĩ na ngui. Na nĩ ndĩmũria ndikũruta. O nĩgetha ũmenyeke. Ĩni. Mũgoka Glee, muge signature the Hyde first floor, mũrĩe kĩndũ gĩgwĩtwo steak.